Tatara iyo nĩ igana. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Good. Cokera rĩngĩ confirm atĩ ndũnahĩtia. 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 14 15 16. Haya, 16. Tutue ici rĩu nĩ milioni. O mũbira ũrũgamĩrĩire milioni ĩno? Milioni 1. Nĩguo? Haya, Mary rĩ arendwo milioni 14. Tũtiguo? Milioni 10 na cigana? Ici tuona nĩ cigana? Ici tuona nĩ cigana? Ici tuona nĩ cigana? Mĩbira ĩno. Ĩno nĩ 14. Aca. 17. Aca. Tiga 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 16 18. Aca. Tacokera rĩngĩ kahora. 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 19 19 14 15 15 17 na itandatu 16. Haya, turauga arenda milioni cigana? 14. Twambe tweherie ĩrĩ. Rĩu nĩ kuga twatiga rĩu tuge rĩu mĩbira yothe rĩ ĩrũgamĩrĩire milioni 14. Ndĩtiguo? Haya, mũndũ gwĩtwo Mary rĩ rĩrĩa okire haha tabarĩra-inĩ ĩno rĩ na ĩngĩ ya metha ya Kagoni rĩ andũ arata aitũ rĩ makĩmũhe mbeca nĩgetha athiĩ agathondekwo. Endaga milioni 10 na cigana? 14. Na nĩcio ici twĩ hamwe milioni 14. Andũ rĩ a wendi mwega rĩ nĩ mamũhete milioni 4. Taruta milioni 4 hau. O mũbira ũkauga nĩ milioni 1. Taruta milioni 4. Nĩ 13. Ongerere mo hau. Nta milioni rĩu ta 4. Heriena. Ngũnyitĩre. Nengera Mary anyite tondũ nĩ tacio milioni iria hetwo. Rĩu nĩ ta cirie nacio. Icio nĩcio hetwo. Ena 4. Ena 4. Iria tarĩ nĩ ici. Endwo rĩu cigana? Iria tarĩ ici. 1 2 3 4 5 6 7 9 10 Tatara rĩngĩ. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Good. Ũguo atigĩtie milioni cigana? Atigĩtie milioni ingĩ igĩrĩ. Milioni milioni atigarĩte milioni ingĩ kĩ? We ndũngĩnuma nĩ tũraciumia igĩrĩ nĩwoneka he handũ ũtigarĩte. Oi atĩrĩrĩ. Ũngira Kagoni atĩa? Kagoni na kũmũteithia. Rĩu mahoya mau twahoya mahoya ma bata mũno nĩguo. Mahoya mau twahoya ũkĩhoya maita ta merĩ. Mahoya mau nĩ ma bata mũno ma gũteithia mũirĩtu ũyũ wega mũno. Nĩguo. Nĩguo Karitũ. No one akĩaga gũtwarwo thibitarĩ. Ahothia honete. Ano ngũririkania ndawa ĩngĩ ngũkwĩra ũngĩnyua. Ndawa ĩngĩ ngĩkwĩra ũngĩnyua ũngĩkorwo wĩ mũrwaru. Ona magua nũgũ. Ndamona. Ũtherũkie. Ũkanyua gĩkombe kĩgima. Ũnyue nuthu. Nĩ ahingũra mũrimũ ũcio. Na ta gũthiĩ thibitarĩ. Maguo nĩ marĩkũ? Maguo nũgũ he monyo moe. Mĩgua nũgũ. Mĩgua nũgũ ĩni. Kĩruma. No re kĩruma. Ndetagwo mĩgua nũgũ. Atherũkie mũkũritũ ũmwe no kũhona. Na wapi gũcoka raithi. Ona ta gũthiĩ thibitarĩ rarĩa mbeca nyingĩ ũguo. Ona no one mbeca icio kĩaga kũrutĩrwo. Na hone. No ngorwo weka ũguo. Aca ndireka. Ndio. No rĩu Karitũ nĩwona ngwĩrire niĩ ndithugumaga. Koguo yo ndatherũkia ndanyua yo nĩguo thũkia. Tondũ ĩna potassium nyingĩ. Nyamũ ĩtagwo potassium. No ĩhingũraga mũrimũ ũcio. Tatarĩria we to kũrĩa wanathondekana wonirie atĩa? Kũrĩa wanathondekana. Nĩrarugagĩra ngũkũ irwarĩte kĩhuruto. Cikahona irwarĩte kĩhuruto.
I really appreciate your good job. I was being conned even by some people whom you are close to, and it was not an easy journey for me. And I wish everybody to join Prometo, surely. Yeah. They are good people. They promise and they give the quality. Because there are some people they can promise, but they don't give the good, what somebody wants. And not only that, you guys, you are so patient, like to me. Because me, I'm so selective. This is what I wanted, and this is what I got from you. First and foremost, I would say that I am happy. I'm glad for this day. I've waited for this day. Elizabeth, you know, people are very impressed around. Thank you. They have been coming to ask me who is the person building so that we can also contract them. In fact, somebody called me and asked me, now how much did it cost? I told them, please take your sketch there. They will tell you how much you will pay. Yes. If I started building this house without you, I think I would have just built a share. Okay. Then, like every other Kikuyu, I come in. And that's I wait until I can get another loan, maybe after 3 years or 5 years. Yeah. But coming to you, because I knew I had the ability to take another loan and finish my house. I'm so happy that it is finished. There is nothing we are coming after this to say that let us add this roof, let us make the ceiling or what. The house is fully complete and ready for occupation. That is my joy. Ningependa kushukuru sana kwa Prometo kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Prometo kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja na nikachukua hatua ya kuwapigia, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu. Wame take 5 months na leo nimepewa nyumba yangu. Ama homeowner. Nasikia niko na furaha sana. Kwa vile sasa imefika wakati. Sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. So hili itakuwa your living room. Kikuwa hapo unaweza weka kiti yako moja hapa, ingine huku. TV unaiweka hapa. Hii ni your kitchen, part of the kitchen. Ukikuwa na everything, hapa kuna drawers hapa penye utakuwa unafanya usafi yako. Hapa ni the washroom, the common washroom penye utakuwa unatumia na iko na shower. Maji ni hot shower huku. So hii ni one of the bedrooms. Si space inakutosha? Inanitosha kabisa. Inanitosha kabisa. Ukiangalia hata finishing venye imefanya ukuta. Hii ni the next bedroom. Ukiangalia pia the drawers, kwanza hizi drawers ni kubwa sana. Wewe sasa ndio unangojwa uingie na vitu. Tena urembo yake. Hii urembo nimefurahia sana sana. Kwa vile wamejengea tena kitchen is very very smart. Kwa hivyo kwanza hapo iko very manageable. I have nothing to complain. You have nothing to complain. Nimefurahia sana. Siku ya leo niko na furaha tele. Sijui niseme nini. Sababu nimepokea nyumba mzuri, nyumba ya kifahari. Hata sijui niseme nini, nasikia niko na furaha mingi. Nimeshukuru hata hiyo kasi yangu iko mzuri, nyumba ni smart, hata ukileta wageni unasikia uko sawa. Kwa hivyo nashukuru Prometo kwa kazi yao mzuri, kazi safi, kazi mzuri, kazi smart. It's been a good journey and I can see the end result has been good. I also want to say thank you to the contractor. We have been together in this journey and for sure they promised to deliver. And the house looked beautiful and I'm sure I'm going to enjoy my time here. Welcome to your new home. Thank you. Yes. The home is beautiful. Yes. You have done an amazing job. I'm very grateful for the work. I encourage other people to come and work with Prometo because as they promise, they deliver. And I'm very happy with the final product.
Yes, I'm very happy. I'm a happy client, don't I? You look happy. Karibu nyumbani. Asante sana. Yes. I'm delighted. We've walked this journey with Promito from the scratch, even looking for the location for where we will put the house. And so far, I've loved what they have done. From the interlock stones to the interior, whatever they have done, I'm so delighted. And thanks for the certificate. Thanks for the house. It will be a memorable. And I pray that God, you continue with this project and you continue to bless so many people. Thank you. Okay, asante sana. Today is a happy day. We waited for this day for so long, and I'm glad it has happened. I want to thank first the Almighty God for enabling us to do this. Promito, thank you so much. Thank you. Tony and your team, thank you so much. The works are wonderful, and I can encourage anyone who wants to build a house. These guys are efficient and they're good in what they do. So I'm grateful. We dedicate this house of Jacinta's family in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Ndio ndo ono mwe uruta mahitia na ona ndeke njuge hatiri ndo ono mwe njuge atiriri ucio ni mwega na wira ne rutite mwega niki gya gukenia muno. Let's begin from there. Oje to matawa ri ndagikirite mega na ngori ni mega ya thiini ku guothe ri sawa ri ni njega ni ndi handu ingi muruta mahitia. I came all the way from London to come and get the handover from you guys. Yeah. I was introduced by my friend Benna to Promito because she couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. Yeah. And I'm ready to introduce my friends. Yeah. I told you that I want to show you the sites that we have launched for the last 45 days that we are working on, because most of the time I show you complete and finished product houses, but now I want to show you how it looks like when we are starting off. So as I speak to you, I'm in Kikuyu. This is in Kikuyu, and we are doing a 3-bedroom house here for our client, like you can see. Now this is the layout. The casting was done yesterday for this slab as it is, and when we come to the site, we inspect few things. Like for instance, we want to check where are the points for the washroom areas that they are going to be. We also check whether the layout now is going to complete before we start doing the walling, because this week we are going to do the walling and we will be done with the walling for the next 5 days. Now this is a 3-bedroom. So when I'm showing you the 3-bedroom, especially the bungalow, this is basically how the layout when the slab is casted will look like. I wanted to show you this because we can do this in your vacant property, and I'm telling you and I'm reminding you that you need to give us your plot. You need to tell us to build this for you, and we are telling you don't have to have all the money. You just need to raise 30% and then we do the rest for you. So welcome to our site number 7. I'm still showing you the sites that are ongoing. Like I said, most of the time I show you the ones that are complete, but today I want to show you the ones that are ongoing. This is site number 7. We are doing a 4-bedroom mansion, like you can see, our own design. Like you can see, all spacious. The bedrooms are all en suite. Like you can see, it has a family room, and we have been here constructing this house. The client reached to us, said this is the property, gave us what we needed to do. We allocated an account manager, we allocated a project manager, and now we are implementing this project as it is. In a couple of 2 months, we should be done with this site and hand it over to our client. This is exactly what we are telling you and what we can do on your site. All you need to do is to give us a call on 0729 506 506, and then you tell us whether you really want to have this type of a house that we call a hybrid 4-bedroom mansion by Promito.
Welcome to our site number 8. Like I told you today, I just want to show you the sites that we are undertaking, that we have started for the last approximately 45 days. And like I'm telling you, most of the time I show you when they are done. Today I want to show you as they are ongoing. So here we are doing 3 cottages for our clients. 3 cottages. There is number 1, there is number 2, and there is number 3. They are all cottages for rental. And now what we have done is that we are applying the suspended concrete or beams around here because we wanted to save on the cost. Like you can see, there is a bit of depression. And for that reason, we want to use the suspended beams here so that we can use that to put the cottages on top of it. We have already finished the structures for number 1. We are getting to the roofing for the second one, and we are preparing to do the third one. The walkway will be around there, and then we will have a parking space here. Now, like I tell you, whether it is commercial, whether it is cottages, whether it is residential, whether it is just a perimeter wall, what we call a boundary wall, whatever it is, we can do it. All you need to do is to just show us your plot. Tell us, ndio yangu. And then from there, we'll assist you to construct what you want. We have designed these cottages in our offices. We have a project manager who is executing these cottages right on site, and we are supervising the work on behalf of the client, and we are managing the site, like you can see, with our mafundis, our subcontractors, and everybody who is needed here. What are you waiting for? That's the question that I asked you. Please give us a call on 0729 506 506, 0729 506 506, and then we assist you to either convert your land to cottages, to residential homes, to apartments, to whatever it is. This is our site number 8. Welcome to our site number 9. This is the site for the last 45 days, not the entire year, just for the last 45 days. I've been showing you the sites that we are working on, and I said that I will not just be showing you when they are done. I also want to show you when we are working on them, so that you see what amount of work goes when we are preparing the site to become the home that we normally show you. Now, the site we are in is a finishes. We inherited this house. The owner had done to a large extent. Unfortunately, it was done with a lot of mistakes. The slab was sagging. There was a lot of coldness. The ratios for the cement were not correct, and there were so many corrections that now we are doing so that this house can be what it's supposed to be. So we have already come in. We have moved in with our teams. They're already working on certain areas around here, and I will show you how it will look like when it is done. The purpose of showing you this is to tell you that we can also do this for you. You who started your construction, but you are unable to finish for one reason or the other, whether it is money or whether your project was implemented in a wrong way, we can be able to assist you in such a manner. All you need to do is to give us a call on 0729 506 506, 0729 506 506, and show us your construction. Whether we are starting from scratch or we are picking like this one, which is finishes, we can assist you. This is our site number 9 out of 28 that we have started in this particular period of time, like I have been showing you for the last only 45 days. Please give us a call and let us walk this journey together. Promito, delivering the promise. Welcome to our site number 10. This is a 3-bedroom house. It's our own design. We are trying it out. We want to see how it's going to look because we would want to market more and more of this. Now, this property was vacant for more than I can't remember. The client has had it for so long. When they heard about us, they contacted and told us that we come for a site visit, which we did, and then we agreed what kind of a facility they are looking for. We decided on this 3-bedroom is what could suit them. And unfortunately, they still could not be able to have all the entire money, but they were able to raise at least like 30%. Promito decided to come with the rest. This is exactly what we are telling you we can do. What is your vacant property doing when Promito are open waiting for you? Please give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us you want to open a construction account. Tell us what you want to build, and we will design it for you if you don't have the design, or we can design. You can pick one of our designs from the in-house because we have a team of architects, team of QSs, team of engineers, project managers, everybody in-house, account managers to assist you in making your dream come true. Look at this 3-bedroom.
Look at how spacious it is. Look at the rooms that are here. 2 bedrooms are en suite. One is shared. Look at the kitchen. Look at everything. We can do this for you. And can I shock you? It's so manageable. So manageable. Especially when you trust Prometo to do this for you. Thank you ndakugeithia murori wakwa acoke kunyita ugeni thiini wa tabaraito ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni ati maundu maku mothe ni mathite na mbeko makigacira na kundu kuri guothe kuretwo githie maundu maku mothe makoretwo memega umuthi ni World Kidney Day umuthi ni andu makoma makirogoro wigi mirimo ya higo na ki na kio tuka haha nigetha tukugeithie na tukunyita ugeni thiini wa tabaraito ya muthenya umuthi na ni wega hingo ciothe guikaraga ukiroragwo ugathii thibitari ukarwo hihi higo ciaku ciraruta wira atia guikorwo githia check up no gikagwo uguo na ningi ni wega ona tuko tukimenya maingi muno na tugikwo tukiariria muthenya umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbere ya Marigu na ni wega ngurikanie ni ati tafadhali ni ukorwo rwa mino ndu metagwo Prometo ni kuga marutaga wira wa gutigirira ati mundu wothe urakirora ni agia na mucii na ni jo mundu oro wothe guti mundu tendaga handu ha guikara guti mundu tendaga ringi nyumba cia ukomborithia guti mundu utangenda gwakira muciari wake macio mothe marikia gucokanira twakwo tu ni ibatara rimwe ria waki na riu niho Prometo moka nigetha guteithiria we uratwirorera we uratuthikiriria ugie na mweke waku wa kwigira na gwaku na niguo gutarira urabatara gwika nigetha ukorwo kigia na gwaku mucii mundu wothe wina kiea aikorwo wina kiea na wina itanya ria gwaka wambaga kumenya niki urenda gwaka warikie kumenya niki urenda gwaka uka gwa Prometo kahingura kindu gitagwo construction account na wahingura construction account ukambiria thabari yaku ya gwaka ukogatura nyenda gwaka nyumba ihano na tugaikara thi nawe tukaiga nyumba iyo ngihuthira mbeca cigana na kuringana urenda mabati mahana atia urenda tiro hana urenda mirango hana atia ciothe ciacokanirie twika kindu gitagwo bill of quantities ni kuga atiri indo icio ciothe urenda ciacokanirio ri cingihuthira mbeca cigana ithio ta Prometo tugakwira atiri tondu ciakinya ici ri ndukiamba wikire 30% na tukufadi 70% ici ingi urihage oro kahora na kwenda mundu ungiuga ringi ndai na 30% no uhingure construction account wikagire mbeca ciaku nginya hinde cigakorwo cikinye 30% na ciakinya 30% twambirie mutaratara wa gwakira tukaga tuka implement project ya iyo we wira waku no guturiha that is number 1 kwina product njeru irokire thiini wa 2026 nigetha guteithiriria andu aria maratwirorera thutha wa kumathikiriria thutha wa kwaria nao ni tumenyete ati kwina andu ingi muno ringi no ende gwaka no ndari na kiea na ringi mbeca irie nacio no cinge ituike 30% tugakwira atiriri kiea kiu urenda gwaka ri dio ethe kiea araniria ina mwene mukuendaniria mbeca cigana ona mwarikia kuiguithania ri uke gwa Prometo uge ndenda nyumba ino tunyithanie mbeca cia kugura kiea na mbeca cia gugwakira ciothe twacinyithania tugwitie 30% twagwitie 30% na ithu tugufadi 70% icingi urihage o kahora ino ni njira ya guteithiriria ati mundu othe ratwirorera ndai na ine reason ya kuga ati ndegwaka hura thimu ndenda kunengera kaidini gaka 0729506506 nigetha wambire rugendo rwaku rwa kugira na mucii thabari nda yambagia na ikinya rimwe na utamerithitie ndatiga kuhanda muthenya umuthi ri na geni tuko tukianiria nao haha wa mbere tuna CEO wa Prometo thiini wa gikaro giki Mr. Jimmy Kagoni. How are you, sir? Kwa muno oro waku nkaritungu gaithagia aigire ni arenda guka Nairobi amenya guthii ngimwe atuke akione Nairobi atura guku ari maundu ekaga guku Nare thirikari macokire kuhingicana nayo kidogo no atura guku ari muturi wa Nairobi ti mugeni na matura karibu sana thank you Jimmy, karibu sana andu agwitu othe marikagia cukuru makamba guka Nairobi mundu agoka gwetha uria rikaga guku Nairobi kwaga riu mundu agacokerera na kuona riu kinyo ni ukite gatakati gacio maimirite ni Jimmy na ngia rimwe Irakinya Nairobi kakogerie konza wagereire ku kawagereire ku karitho ya aje yo ku Nairobi ne ma ndarikana konza turakia ni sosi tuna kimege kinagia thira riu ndugukikira kire kene torikitie turauga atiriri riu cimigire watigia
ndatigie kimwe kigiathira ni gutaratara kage kigathira ri igathira ri giki kiri githiru ni githiru githiru ndagwa ru ni kire kimwe atigara kire kimwe ni kiukangetwo ni muthiri mweri 10 muthiri mweri 10 muthiri mweri 10 na turauga ukoma ki mweri 30 uguo atige thikũ cigana atige thikũ cigana 20 ciumia igĩrĩ na igĩrĩ ndũigua Jimmy akiuga nĩtie kũnyokerera kĩngĩ nĩ cigana nĩ igĩrĩ auga nĩ igĩrĩ niĩ ndigaga atĩrĩrĩ kamũira na harĩa tũrĩ kũrĩa gwake nĩ kũrabatara kwakwo rangi ambĩka rĩngĩ ithano ndarĩ ng'ombe nĩ igũthũka mũno ng'ombe nĩ igũthũka mũno atarĩ kuo kaba amenyekete ũrĩa egwĩka atĩ yes nĩ igĩrĩ gĩkĩgĩathira ndigĩti igĩrĩ nona cioka ciumia ithatũ nĩ ithatũ na ndakũriga gwa gĩtara nĩ ithatũ tondũ menyerere gĩtara nĩ igĩna gĩkĩ na iria ingĩ igĩrĩ nĩ ithatũ kiumia nĩ kĩa thikũ mũgwanja times 2 nĩ 14 plus ingĩ mũgwanja nĩ 21 koguo tigĩti ciumia cigana ithatũ no gĩkĩgĩathira ciatigara igĩrĩ tũragĩtara na thikũ gĩkĩgĩathira ciatigara igĩrĩ nĩ igĩrĩ tigarĩte igĩrĩ ũtarĩte kĩrĩkũ gĩkĩ gĩkĩgĩathira waruta gĩkĩ ndaruta gĩkĩ ciatigara igĩrĩ anga nĩ ithatũ nĩ ithatũ nĩkĩ ũragĩtarĩria ũtaranagĩria atĩrĩrĩ kiume gĩkĩ tũrĩ ũtaranĩirie na iria ingĩ igĩrĩ gũtaranagĩria nĩ ithatũ tiguo tondũ watara kuma rĩ ndatara kiume gĩkĩ tigũthira kĩrathira ciatigara ũmũthĩ nĩ mweri 10 ciatigara igĩrĩ rĩu ici ciatigara igĩrĩ hamwe na kiumia kĩrĩa tondũ 20 kũruta 30 kũruta 10 kaigũka kĩ cigũka ithatũ ciumia ithatũ o ũrĩa gũtarĩte no ũrore atĩrĩrĩ 30 minus 10 nĩ kĩ o ũrĩa gũtarĩte aca 30 cingi 30 ũngĩruta 10 ũgũtigwo na kĩ na 20 harĩ tũ convert thikũ 30 rĩ ũrute thikũ 10 cigũtigara thikũ cigana ndagĩtarĩ ithabu rĩu Jimmy cigũtigara thikũ cigana urute thikũ 30 nĩkĩo ngwĩkithie mathabu mahũthũ ũgĩkorwo na ciringi 30 rĩ ũruta 10 ũngĩtigwo na mbeca cigana haya ũgĩkorwo wĩna thikũ 30 rĩ ũrute thikũ 10 ũngĩtigara na thikũ cigana urute thikũ 10 ũngĩtigara thikũ 15 koratarate we karitũ we twahota kuoneka ta tũtathire thukuru ndĩrakũria kĩũria kĩhũthũ tũteithanie atĩ thikũ ciga mwĩrĩ atũrie rĩngĩ kĩũria rĩngĩ ndĩroria atĩrĩrĩ wĩna ciringi 30 ũrute ciringi 10 ũgũtigwo na mbeca cigana ndĩna ciringi 30 urute 10 gũtigana na thikũ na ciringi 20 good haya ũgĩkorwo wĩna thikũ 30 rĩ ũrute thikũ 10 rĩ ũngĩtigwo na thikũ cigana 20 no anyita haya thikũ rĩ o kiumia rĩ nĩ kĩa thikũ mũgwanja haya 20 rĩ divide by 7 ĩyoka cigana rĩu nani ngũkugaga atĩrĩrĩ tondũ nĩwona nĩ wanjiga mũno mwaka ũrĩa ũngĩ ndarĩ cimeki mwaka ũcio ũngĩ mĩeri yothe nĩ ũndũ wacokire kũnyitwo na kĩrĩa nyamũ ya maĩ mĩeri ĩyo yothe nĩ ndatobora na mĩeri ĩno no nĩ wageria nĩ ndageria mĩeri ĩyo yothe koguo ũngĩahera rĩrĩ ũngĩahera kiumia tauga twaciatigara o igĩrĩ mweri 30 sawa orothire sawa mweri uthire nĩ ngatarĩrwo rĩu ũtaranĩirie hamwe na gĩkĩ nĩ ithatũ sawa tutigatige gĩkĩ nja na nĩ gĩathira tarĩ tũtue nĩ gĩathira ciatigara igĩrĩ tona gĩkĩrĩ gĩthiru ciatigara cigana ona hatirĩ bata wa gũgĩtara ciatigara cigana ciatigara igĩrĩ icio igĩrĩ ciathira itokũngĩra rĩu no gũkũgĩra tũthiĩ mũciĩ nĩ atara wega ũmũthĩ nĩ World Kidneys Day uga World Kidneys Day
atiriri rurero atiriri ai no tukumenya muthenya uyu ikara ni kureherwo ikara ukaha uguo ni kureherwo no tukumenya muthenya uyu wega ni muthenya uriku uyu wa muthi matano Mothe ni aramiri. Rucio ni Friday. Saturday. Monday. Kithwaje kia Monday. Githire nakio. Kire kingi nikio kungira. Etikio kangira. No muthiri. Ni muthenya wa go celebrate. Higo. Higo. Neguo. Thini wa thi. Amu neguo. Ai ni tugu introduce kwiriri kwi muiretu uyu nigetha mumenyane nake no nyambe ndimurehere ngeithi abonyo tumai nigetha ngurehere ngeithi tariu uranyua mai ni njire ya kumenyerera higo ciaku lehe no kaigirira ho na kaigirira ho ndiuragite dina koraga no kaigirira ugu anje ni wanyua njohi ni kudanyuaga no ndu agitigire ndatigire baithe Karito ni aratarire awacire wega muno mena Eriki Kariuki wao na aramera guikara utahikanĩtie nĩ thĩna mũnene mũno na amonia mogwati macio Reuri, thank you so much Jimmy. Twakira mani Karito igire kwenda uko kukura Nairobi na ni ekujite nenda kuingira kuri thibitari guthi kuona wairimu. Mwaru wa nyina. Na kweli thakame nĩ nditukira mai. Iwe Nairobi. Okay. Niwe Nairobi. Reuri karibu sana. Tugacokia ngatho cia manya muno mwiro itu na CEO guku. No muraka Jimmy. No turaka, no turathi na mbere na gwaka. Tutigetie thikũ ithano tunina ofa ĩrĩa turaheanaga. Ũguo andũ magerie take advantage. Na ingĩ nĩ mokĩte na makahingũra construction account. Ofe one ndegiro kimatariria ati urahingura account whether 1 million na tugakuhe ciringi 100 uguo nĩ takua thĩinĩ wa account ni yaku kirutirwo receipt rĩu ĩkuma ĩgĩthoma 1.1 waruta igĩrĩ ũkarutirwo 2.2 nĩngwenda kũrehera ngeithi cia andũ erĩ nĩngwenda kũrehera ndiukana ũririkane he mũndũ twaheire nyũmba kũrĩa mwena wa Juja na nĩ anjirie ngugeithia muno mutumia etagwo Rahab. Okay. Na aranjira tutingimenya ũrĩa twekire ta Promito kumuteithĩrĩria kuhingia kiroto kia mamu wao. Mamu wao atũrĩte amwĩrĩte nĩ akwenda amwakĩre nyũmba akamwakĩra taya kazini yake he mundu wao nyinonete akirwo nyumba ni mwari riu aturite nake na kiroto kio erite na ni mugikira no ngene riu ri nyumba ya milioni 10 na kindu ndwiri mu mundu no akwata na mbeca kono agako wina cio ri ndwi maundu makire maingi riria akigwire mutaratara wa Promito atwethaga 30% ri icio ingioka tugagwethera na tugagwakira ri ajura akundirikanagia ati undu uria endaga muno ati mamu wao okire kwa mukira Shafi nigetha amunengere kanyumba gake nyumba yake ri ni imwe ya kure Juja Prime kure kwa EMG nyumba iria imwe twakite kure kwa EMG wira kure kwa EMG by then twakeiria andu aingi muno ni imwe ya icio akunjiraga ati mamu wao aingirire nyumba ĩrĩa yarĩ yathi bedroom yathi na mamu wao ni erigite kuhuruka he muthenya wahurire I think around on a Sunday December na ngikwira thiite Macakaya na guku Kangemi ndathiaga kuo although na ndiahotire gukinya kuo tondu tutianyitanire na pin kure yari ndathia Macakaya kwao mucii na ekunjiraga ati gutiri undu twamuteithiririe munene muno wa kuhingia ta gutigirira ati mamu wao ni ngira nyumba iyo mamu wao arahurukire nyumba iyo na gutiri undu aiguire ukinyanirie ngoro yake ta kuona ati mamu wao ngira nyumba na mucio wake ni muthaka na mucio wake ni muthaka muno is one of the most beautiful house ungemiona ri ni nyumba imwe gohopu Sam ni gutwikirira ri ni nyumba iria imwe ya iria thaka muno area and twathira tukimuhingura account manager wake ari Elizabeth na tugithina tukimuhingurira nyumba iyo nyumba thaka muno a 4 bedroom flat roof thaka muno dio gatwathiete na ya getarikite niguririkana gatwathiete tarikire biu ni akirikirie na ni kwa andu magikaraga na ni yahandirwo ho metariho na ni
Anjirire ngugeithie muno. Thank you very much. Na ni akwendaga ngwete kaundu anjiraga akorwo ni muheagwo mawira ni ngwenda gukwira ati undu umwe uria wahanekire ati ni angeiguire uru muno mamu wao angirahurukire atari amwona akite na akaingira nyumba iyo toria aturite erirĩirie ekunjiraga mamu wao ahuragira mwari wa nyina ucio ngi akamwira nie twi guku kwangania ndikwenda kumugweta rito tondu mukumenya akamwira twi guku kwangania nie ni ndi nyumba yakwa haha ndina kioro giakwa haha niho thambagirio tumaundu kundu guthaka muno a very beautiful house gutikire undu na ithuĩ tuheaga a lot of satisfaction kuigua customer ni akenete ta kuigua customer na tu ate to gwaka arari na kiroto kingi kinene muno akuite giake na kuu thiini ndu ithuĩ tugiaka tutiamenyaga uguo ni ndakora mundu twahandeire over ta mwaka mugima like ania ngo ni twamuhandeire over uguo turite ku no ndiramenyete ati undu ucio wari na meaning nene muno ndio kunjiraga atiriri hari customers yeri ndagutumira na ndematumite tondu ukaundu karia gatumire Promito muhingirie ri ona no nyende mahingirio ukiamukire ngeithi cio ni kwenda gukuhe ngeithi cia Mr and Mrs Wainaina maikaraga kuria Newcastle kwenda gukurehera ngeithi ciao mundu gwitwo na mutumia wake arari guku etagwa Mbui arari guku na aranjira ngugeithia baba akoretwo atekuigua wega no riu ni muhonu arari kuria Kikuyu Hospital no riu ni muthondeke na ni mwega na manjiria ngugeithia muno marokite wabici anjira ngurehere ngeithi ciao mena the brother yake ni ngwenda gukurehera ngeithi ingi cia mutumia witagwo Neri Gicamba Neri Gicamba ni customer witu na nituramwakira na ni aria maingirite witikio-ini tene muno aciari ake maingirite witikio-ini wa kanitha wa Anglican tene muno miaka mingi ni ukihumo kia aciari ake ni aria mari pioneers a witikio na kana customer witu ni ugitina kia witikio ajirire ngugeithia muno na of course makija ngugeithia micro makijiro na karito na amukire ngeithi ndimurehere ngeithi ni ariama he muthuri ungi witagwo wa mahiga na ni shareholder witu na akiari guku bururi-ini na aranjiririe ngugeithia muno mokite guku na family no kiraga shareholders moka maingira wabici maoka makona anjiririe marari na Ian wa Mavo Hills tondu marenda gucera ceria andu guku na njira ngugeithie muno makiria ingiririkana ngeithi ingi tutaumite haha ni ngukuhe ngeithi no tukuhingura mweke ungi wa ngeithi kanirezi aba guthira wewe kuikara redio nitere kwa na andu magora ngeithi kandi cia ngeithi redio cio koro special cia Gikuyu tumite kunene muno waguraga ngeithi ukenda geithia kagodi ni taruni ndakigwa akinywa iratu hindi ria tumaga iratu ndaigwa akinywa iratu ndaigwaga wa Njohi wa Kigogo-ini ngimetwo a Patrick Githina marito bau mari very common ni Githina wa Githina au country bus maundu mau muri toigua muno na Maina wa riri ngari icio cietagwo Line K Maina uria murata witu ngukuretagwo Maina wa Line something ngukwira ritwa riake riria riukaine muno cio nere moikaine kuria Kameme-ini na ngeithi muno so nigukwenda kwira andu acio matugeithĩtie muno amwe acio ni customer na of course you can imagine andu aigana makijira ngikugeithie customers aitu no ni nyenda gukinyiria tondu ngigo mundu ari deliberate na ni okite nginyagia wabici akamekia batu kana nginyagia kahurira thimu na kanya ona ituna gwitikio na ukigweta ritwa no indu wega tiga riu ni hari utangihenya no indu ngiendwo ni andu othe wendu ri oxygen aca ruko na andu marona tugithe koguo maroria tugakua ri ngiendwo ni andu othe oguo tariu watheka hera mundu wa irritati mehorie tugwika ati twende nduthie kuu kwaci urenda ende gwale bado makire tosi yangu karibu ya ndo nyo bara ukigwa mundu ucio ni bari aguthuire ande wega
Nĩngwenda gũcoka ngĩkũmenyithie na by the way nĩngoretwo ngĩgweta haha mũndũ tanyitĩte allotment letter yake please etĩkĩre kũhũra thimũ gwitũ nĩgetha etie allotment although andũ aingĩ kumbe nĩ email mataroraga no yatumirwo tene group nene rĩ ĩrathiĩ koria ĩkorwo tarora mweri 23 January tarora mweri 22 January andũ aingĩ so ũkamba ũgakĩrora ningĩ email yaku no ũkorwo nĩ ndume andũ maiciria hĩndĩ ĩyo ndagweta no ũkorwo nĩrĩo iratũmwo twatũmire tene no ngahi mũndũ ũmwe kana erĩ mangĩkorwo mariganĩirwo na nĩtũrecirĩrĩria no now no harĩa tũngĩenda nao maconfirm email address ciao nĩgetha mũndũ wothe atũmĩrwo allotment letter yake ũrĩa ũtatũmĩirwo so please wĩtĩkĩre kũrũthĩrĩria thĩinĩ wa email yaku urore kana kwĩna allotment letter ũngĩkĩaga rĩ rĩu hĩndĩ no ũhũre thimũ ũkiuga nĩ ũkũkĩenda nĩndakwĩra ũhoro wa offer nĩndakwĩra ũhoro wa ngeithi wa offer na andũ arĩa tũrakĩra na no tũragĩthiĩ na mbere na gwĩka handover gũtirĩ kĩndũ kĩrangenia reke ngwĩre ta kũigua ũyũ akĩnjĩra taru customers na njiguĩte guo nginyagia na staff aitũ aingĩ mũno akiuga niĩ ndatumwo nĩ mũndũ mũrakĩra niĩ ndatumwo nĩ mũndũ mũrakĩra kana mũndũ ũĩ mũndũ ũngĩ twakĩire niĩ gũtirĩ ũndũ ũrangenia tondũ kuuga atĩ gũtirĩ mũndũ tũrenda atigwo na thutha na process ũguo ikaragwo ũkĩmataragĩria haha rĩ ũhoro wa mwako ti mũhũthũ na no ũkorwo na mbeca ciothe no process ĩyo ya gwaka ũngĩ-imagine gũthiĩ it can be very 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 draining sometimes it can be very very draining no ngai akĩrĩ o mwega so nĩkĩo Promito tũhingũraga mĩrango itũ o mũthenya tũgakwĩra we wona woka rĩ ũke wĩtĩkĩre tũtwarane rũgendo rũu hamwe ũhingũre construction account bio tahingũrĩte no wambĩrĩrie kũiga 30% yaku oro kahora andũ aya aingĩ wona tũgĩakĩra matiarĩ na 30% hamwe nĩ mũndũ ambĩrĩirie karũgendo o pore pore tarĩu kwĩ mũndũ watuire nĩ akahingũra construction account last year no mũthĩ ndahingũrĩte no ũkorwo angĩhingũrĩte ũmũthĩ gĩkinyũkĩtie kũnene mũno ndũgetĩkĩre gũ procrastinate reke tũhingũre nĩgetha onawe mĩciĩ ĩno yothe wona tũkĩheana haha rĩ onawe ũtuĩke ũmwe wa mĩciĩ ĩyo good thank you namba itũ nĩ 0729506506 ũrathi moro rĩu na wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kwĩgĩrana gwaku mũciĩ na ngũrehere macaka by the way tondũ nĩngĩheanaga mandũ arĩa angĩ he staff witũ mũruzĩte brother the only brother na nĩ njũĩ tondũ nĩ your favorite reke ngwĩre ũguo Edna nĩ aruzĩte the brother I'm so sorry Edna ndũkĩtũme ndũmĩrĩri yaku ya macaka Edna tũrutaga nake wĩra kũgwa Promito na most of the time na niwe kono onete nyamu cia githungu to ni mwini ndika cia githungu ni wega kumenya kuria ngai agutite tigane na ciagi Edgar bro weka the other version of githungu tutindaga nake na it is so sad gukorwo the only brother na nĩ maita maingĩ mũno andũ tũrereirwo gĩcagi-inĩ ũrĩa tũkoragwo twĩna ũrũmwe ĩtwarithanagio nĩ thĩna so the attachment is so they are so close so nĩ tũkwenda kwenda ndũmĩrĩri ya macakaya mathiko magathikwo rĩ mweri 27 ndio no nginyagia maheo 2 weeks kwao the Kisii community maikaraga for 2 weeks although nĩ ũndũ magĩetereire kũrĩ andũ amwe maikaraga nja wa bũrũri na marakenda magĩũke nĩgetha makĩhurũkie mathiko nĩ mweri 27 okay sawa wiki ici igĩrĩ yuko wiki kahinda karitũ mũno rĩu maika kũ wiki igĩrĩ nĩ kũrĩa kũu nĩ kũrĩa kũ eulogize ũguo nĩkĩ tondũ kwĩna kĩhane kĩndige kwenjecera oro ũcio mũndũ athamire kũndũ ta kũu karitũ kũrĩa wiki igĩrĩ no athamire kũu karitũ so pole sana Edna na mũndũ mothe nĩ megwĩkĩagĩra twĩna mũgeni na nĩ wĩrĩgĩte kũmũrehe gũkũ tabarĩra-inĩ ĩno na reke ngũ introduce rĩngĩ officially ona akorwo nĩ Jane mwacemanirie nake na nĩ fan wa mfano wa Karitũ na njĩra nene mũno mũgeithie tuone na guoko kwega pi ena ta mũrie kĩũria wathi marĩtwa wĩtagwo atĩa Njagwo Mary Wanjikũ etagwo Mary Wanjikũ Mary rĩ reke ngũtarĩrie ũhoro wa Mary hanini Mary nĩ erĩgĩte gũka tabarĩra-inĩ ĩno tondũ Mary handũ-inĩ ha mĩaka 17 akoretwo arĩ mũrwaru na akoretwo arwarĩte higo ciake pole asante aiga ndamwĩra pole
Mary handũ-inĩ ha mĩaka 17 akoretwo arwarĩte higo nĩwe ndĩratarĩria nĩgetha ũnyite nĩ arwarire higo na nĩ agũgũtarĩria makĩria ũguo no rĩu ndĩrenda gũkũ-introduce officially nĩgetha ũhote kũmũrangia ciũria handũ-inĩ ha mĩaka 17 akoretwo arĩ mũrwaru higo arwarire higo ciake ekairĩtu kanini mũno okay higo rĩ nĩ ndũĩ we higo njũĩ higo nĩ wĩra wa higo nĩ ũrĩkũ gũteithia mwĩrĩ ũteithagĩrĩria mwĩrĩ gwĩka atĩa gũteithia mwĩrĩ gũtembea gũthondeka mwĩrĩ na irio gũthĩnjio higo nĩcio iteithagĩrĩria gũthambia thakame mwĩrĩ rĩu arwarire higo mĩaka 17 mĩthiru rĩrĩa ũgũthuguma rĩ nĩ higo ciaku cikorwo ikĩruta wĩra ũcio na rĩu rĩ Mary athondeke nĩathiĩte nginyagia India na tirita rĩmwe gũthiĩ gũthondekwo na nĩahetwo higo ũngĩrwara karitũ rĩ ndĩrenda ũnyite nĩgetha ũhote kũmũria ciũria wega higo ũngĩrwara higo rĩ nĩ thiaga ĩkarutwo na no ũheo higo ĩngĩ nĩ mũndũ ũngĩ twĩ hamwe nginyagia hau ndoiga atĩa no heo higo nĩ mũndũ ũngĩ no heo higo nĩ mũndũ ũngĩ hau ni no ngũhe higo ĩmwe yaku ĩkorwo ĩna thĩna rĩu Mary rĩ nĩahetwo higo maita maya nĩ andũ matiganĩte aheo higo rĩ cikaga kũingĩrana na mwĩrĩ no gũteithĩka rĩu rĩ higo icio ahetwo igĩrĩ cikaga kũingĩrana rĩ rĩu ikĩmũthũkĩra rĩ rĩu nĩ hĩndĩ onete mũndũ wa gatatũ wa kũmũhe nĩ agũgũtarĩria ũhoro ũcio wa kũmũhe higo okay no ũndũ ũrĩa ndĩrenda ũnyite wega mũno rĩ nĩ atĩ handũ-inĩ ha mĩaka nĩ 7 kana 8 rĩu ndarĩ athiĩ kahinda kanini ndarĩ athuguma handũ-inĩ ha mĩaka 7 toerera rĩu kuma hau mũrangie ciũria atĩrĩrĩ mĩaka 7 ĩgĩthira ĩ ndũrathugumaga aca ndithugumaga aca na no nyuaga cai nĩnyuaga kanini nĩnyuaga kanini mũndũ wa irũ ũkĩhũragĩrio gĩkombe nĩgetha ũthugume aca ndingĩthuguma tondũ higo itiraruta wĩra ndingĩthuguma tondũ higo itiraruta wĩra ti cai aimagwo aca rĩu batiĩ kũihũrĩrio gĩkombe athugume werwo atĩrĩrĩ nĩ agũtarĩria akwĩra atĩrĩrĩ na nĩ twakwĩra kenya ndarĩria njĩra atĩrĩrĩ cai imagwo cai nĩ anyuaga no ndangĩhota gũthuguma tondũ higo itiraruta higo rĩ nĩcio ithambagia na ciathambio nĩcio citũmaga rĩrĩ ũrutaga gĩko kũhetũkĩra gũthuguma rĩu ĩkorwo itiraruta wĩra gĩko nĩ gĩkuma rĩu nĩguo aragũtarĩria no kwagĩra mwĩrĩ kĩrĩa wĩkĩte nĩ thiĩte thibitarĩ nĩ thiaga thibitarĩ ũkerwo atĩa rĩu tondũ higo citirakĩruta wĩra rĩ nĩ macini ihũthagĩrwo kũruta gĩko kĩu mwĩrĩ maĩ macio na gĩko kĩu kĩngĩ athiaga nyamũ ĩtagwo dialysis ya gũthambia thakame no nĩgetha agĩre rĩ nĩonete mũndũ wa kũmũhe higo rĩu iraingĩrana na mwĩrĩ wake no nĩgetha athondekwo ũguo rĩ arabatara mirioni 10 na icio mirioni 13 inya mirioni 14 nĩ kweli mirioni 10 na cigana nĩgetha ahote rĩu rĩ nĩerĩgĩte gũka haha na agathiĩ tabarĩra-inĩ ĩngĩ ya metha na agĩtũhe rũgano rũu na andũ makĩmũhe mirioni 4 gaturumo cigana gaturumo 5 ũguo itigarĩte cigana itigarĩte 5 aca arendekana mirioni 14 mirioni 14 rĩ 0.5 ũrute rĩrĩ ũrute 4 angĩtigara cigana mirioni 14 mirioni 14 ũrute 4 harĩ mirioni 14 tigara kĩbao reke tũtare wega nĩkuonithĩtie guoko mirioni 14 mirioni 14 cirutwo cigana irutwo 4 mirioni 14 irutwo 4 mirioni 14 gagĩũkaga noti
milioni 14 kale uratara atia we milioni 14 haya ciringi 14 urute 10 ungitiga na cigana ciringi 14 ri urute 4 ri ungitiga na cigana ciringi 14 ciringi 14 utigare urute 4 cio tigara Sam taturehere bebe 14 tondu mathabu maya ni mare mane gwikika hau taturehere haria tubebe ta 14 nae kana karati kana ukindu tucitare wega tondu riri twike mathabu twathiete na thari na karitu na twathomithagio ni nyina wa Njeri na agituthomithia gutara na agitwira kurutithania na wona mahiga maya me haha kana ona mahiga ta maya turutithanie wega na kwaja ni mandike katurutiro macio ta mahinya hau takai moke mothe tugitare wega tuone citigarite cigana mbeca ciake na riu twambiririe kuona tugwika atia haya na sikirito holi miri no utugeithie wi mwega mwiroreri wa Ngugi wa Karanja uringi ni ndacokia ngatho na ndakena ni gucemania na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa thĩ mũno ĩroragira karitũ karitũ nĩ therapy tamu agwĩta therapy nĩ ndũĩ therapy nĩ tũthiaga o kũrĩa tũkoragwo haya tareka nyamå gaka kayo tugerie kurutithania haha tuone onako itigukinya biũ ri tuone nĩ cigana rĩu ri tũrĩ hau mũndũ gwĩtoka ri ta tuongererwo nayo ya white hau tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ Mĩrĩ ri good ona mwena ũrĩa ũngĩtara ka kũrĩ white ni mathabu tureka atia nigetha tũmenye atĩrĩrĩ tambotara ĩno nĩ igana tatara ĩyo nĩ igana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 good cokera rĩngĩ confirm atĩ ndũnahĩtia 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 haya 16 tutue ici rĩu nĩ milioni o mũbira ũrũgamĩrĩire milioni ĩno milioni ĩmwe nĩguo haya Mĩrĩ rĩ arendwo milioni 14 tũtiguo milioni 10 na cigana ici tuona nĩ cigana ici tuona nĩ cigana mĩbira ĩno ĩno nĩ 14 aca na mũgwanja aca gatiga 1 2 3 4 5 6 mũgwanja 9 10 11 12 13 16 18 aca tacokera rĩngĩ kahora 1 2 3 4 5 6 mũgwanja 9 10 11 12 13 19 14 14 15 16 na itandatu 16 haya turauga arenda milioni cigana 14 twambe tweherie ĩrĩ rĩu nĩ kuga twatiga rĩu tuge rĩu mĩbira yothe rĩ ĩrũgamĩrĩire milioni 14 ndĩtiguo haya mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ rĩ rĩrĩa okire haha tabarĩra-inĩ ĩno rĩ na ĩngĩ ya metha ya Kagoni rĩ andũ arata aitũ rĩ makĩmũhe mbeca nĩgetha athiĩ agathondekwo endaga milioni 10 cigana na 4 na nĩcio ici twĩ hamwe milioni 14 andũ rĩ a wendi mwega rĩ nĩ mamũhete milioni 4 taruta milioni 4 hau o mũbira ũkauga nĩ milioni 1 taruta milioni 4 nĩ 13 ongerere mwo hau ta milioni rĩu ta 4 herie na ngũnyitĩre nengera Mĩrĩ anyite tondũ nĩ tacio milioni iria hetwo rĩu nĩ ta cirie nacio icio nĩcio hetwo ena 4 iria tarĩ nĩ ici endwo rĩu cigana
Nĩ ile tarĩ ici. Ndũgĩtare. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tatara rĩngĩ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Good. Ũguo atigĩtie milioni cigana? Atigĩtie milioni ingĩ igĩrĩ. Atigarĩte milioni ingĩ kĩ? We ndũngĩnuma nĩ thutha ciumia igĩrĩ no woneke he handũ ũtigarĩte. Oi atĩrĩrĩ, nĩndakinyĩte boria na ndiatindĩkire gĩthomo mũno nĩkĩo ndĩrakwĩra ũguo. Ona bo ya gĩtaragũ nekanyitwo wega. Tatara ratara ndamenya nĩ igana. Ĩno nĩ 10. Ũguo atigĩtie tauga atigĩtie rĩu milioni cigana? Na ciothe milioni iria arendekana 14 milioni 14 milioni 14 milioni 14 atigĩtie 4 haha ciongererwo 4 rehe ici 4. Aca icio nĩ iria hetwo. Icio nĩ iria hetwo nĩ andũ. Rĩu atigarĩte ici. Atigarĩtie milioni 10. Ndanyita. Milioni 10. Good. Ngeithia. Ndakũgeithia. Na nĩ mũndũ mũgĩ. Atigarĩtie milioni 10. Ũyũ mũndũ thomete nginya form 4. Ũkinyĩte form 4. Haya, rĩu rĩ. Ongerera ngĩ cioka 11. Tao cima 10. Ongerera ĩno. Nĩ gũcokia ngũcokagia. Twarĩkĩrĩria mathabu. Twarĩkĩrĩria mathabu. Rĩu rĩ. Mĩrĩ athiaga dialysis. Good. Thank you. Rĩu no tũthikĩrĩrie ũhoro. Ũkomĩeheria. Rĩu tũndwarĩkia. Keikare hau ndĩ no ũhoro. Keikare hau ĩgatũririkanagia tũrabatara mbeca cigana. Mĩrĩ rĩ athiaga dialysis maita merĩ kana rĩmwe wa kwĩhĩndĩ ũrathiaga maita matatũ he kiumia. No igua ndangĩnyua kĩndũ tondũ thihigo ciake itingĩruta wĩra. Okay? Mĩrĩ ona ndarutaga wĩra. Mĩrĩ ĩikaragĩra nyũmba tondũ mwĩrĩ wake ndũrĩ wĩra ũngĩka atĩa? Ũngĩruta. Nĩ twahanana? Haya, ona ndũkĩrutaga wĩra. We waga kũruta nĩkĩ? Nĩ ndutaga ndĩna kũrĩa gwaku nduonaga nĩ nyambatagia mahuti ndwambĩrie gwatũra ngũrũ iria atarendaga gwatũra. Tondũ nĩ imahaya gũthiĩ atũre ngũkũrĩa gwa sergeant nyingĩ mũno. Ngũthiatũraga nĩ tondũ wa gĩthũri nĩ nduragwo nĩ gĩthũri nĩguo ndakuĩrire. Na nĩ kũringwo ndaringirwo nĩ ngari ngĩtindĩka. Ngari ĩremereire hau haitũ. Kuma hĩndĩ ĩyo kuoerera kĩndũ kĩritũ ũguo no gĩthũri kĩnduraga. Nĩndakũrĩte. We kana aca. Atangĩkorwo arenda ũgĩkue. Arenda ngue, atangĩkenda arenda ngue thiĩ thibitarĩ. Ona ngue nĩ wĩra ndĩraheanagĩra wanengera mbeca. Tondũ ndũngĩhota kĩndũ kĩritũ. Twĩra tũrĩa tigĩirwo nĩ tũhũthũ twa gũkama. Batĩria ng'ombe mahuti, gũthambia kwa ng'ombe. Ũgethũkũmĩra kĩrĩa ũgwĩthũkũmĩra. Mbeca ciaku nĩ ũthũkũmaga naruo mũno. Mũno. Rĩu ndagĩkũrire tũbeca tũu twakwa. Reke nyambe ngũhe ũhoro wa mĩrĩ, nĩ ũkũhe ũhoro wa mbeca nĩgetha twarie. Reke twambe twĩke atĩ twarie ũhoro wa mĩrĩ, no igua nĩ arenda mbeca nyingĩ mũno. Rĩu niĩ cangĩkĩmũrutĩra na ningĩ kĩruta mbeca kũ? Nĩnaigua kanitha. Gũtirĩ handũ ingĩona mbeca nĩ ndĩra mbeca. Niĩ ndĩrarĩhagwo nĩ ũyũ rĩu anyinũkia ndanjia gũthũkũma nĩguo ndĩonaga rĩu no ngarĩ ũngĩmũteithia. No ingĩmũteithia. Rĩu rĩ ngwendaga gũkũgwetera kaũndũ atĩrĩrĩ. Mĩaka-inĩ 8 rĩ Mĩrĩ ndarĩ athiĩ kahinda kanini nĩ ũndũ wa gũkorwo higo ciake itiraruta wĩra. Na rĩu nĩ wona no mũirĩtu mũnini na no athondekwo na hone. Niĩ nawe twĩna higo igĩrĩ njega na iraruta wĩra na tũtirĩ ciringi ona ĩmwe tũrĩhaga Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo na higo irĩkũ. Twĩna higo njega ũguo. By the ndiakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twacemania na Mĩrĩ rĩ twaugaga atĩrĩrĩ na nĩguo tweririe andũ. Twaugire atĩrĩrĩ twagayanire mbeca icio ciothe tũkĩũrania nĩ mbeca cigana, tũkiuga ta rĩu tabarĩra ĩno rĩ ĩgĩkinya rũciũ rĩ ũmũthĩ tũra celebrate World Kidneys Day. Tũkiuga ĩgĩkinya rũciũ rĩ ĩgakorwo yonetwo nĩ makĩria ma andũ 10,000.
tabarire no tugaga bio kuona ri there is a reason kiria gituma wone tabarire no twacigayanire mbeca icio tuonaga mundu arute 1,500 twacoka tukauga atiri waruta 1,500 ri urutire andu aria ange makwigi okay riu taru gako ni mundu takaritu ri angirutira mamu wao arutire kahunu wao arutire amwale wa nyina atatu mundu 1,500 taru gako ni weri ungirutira Beatrice urutire Breso urutire Olivia na urutire Taria Ciku macio marikirire twataraga o mundu tukoria tiriri we ukurutira andu igana kwi mundu wonaga nie nguruta 10,000 tondu ndenda kuruta twaugaga atiriri miriri atuike tari ni ibuku ugia atiriri tariu nona uguo mundu gwitoka ritweka mathabu haha mbeca ici ciagite gukinya tondu wa riri mbeca ici ungiruta nyamu ici kurutetwo ri tatara wona kana cia coka 10 ngoni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tara ringi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kenda 10 riu macio ni 10 ni ici tigarite niki ici milioni 10 ciagite tondu wa mundu uria tarutite na ti mbeca nyingi 1,500 na akowe andu makwigire umarutire miri athi athondekwo ni andu aingi muno arwaru no ti andu othe ocemanagia nao there is a reason kire gitumaga ocemanie na mundu uria mwacemania nake he gitumi kire gitumaga mucemania ni andu aingi but there is a reason yotare wacemania na acio angi ona ithuĩ ni andu aingi muno tutai twacemania nao but there is a reason kire andu aingi magereria gutukinyira na ringi akaremererwo but there is a reason kire gitumite miriri ena mweke ucio okay ni tondu wa hihi nie nawe tuoneke participation itu uria tungika na tondu murigo uyu ndungiko wi wa mundu umwe ri na miri ni mageretie ni mekite harambe hindi yo maita macio mangi meri athiite thibitari ri miri ni harambe mekaga okay athiaga harambe magathie agateithiririo agathie India agathie agathondekwo unfortunately igathie karegana already nginyagia thondeketwo agacoka ningi agaikaranga ningi agacoka ku ringi gukagia ni imagine kwi mundu wa wendi mwega na ni akugweta kaundu kau ati mundu uria muhete higori uria werutagira rite riri ria mwico kwiruta higori ona tu wao ni mundu aiguitia akagia na wendo na akagwa ni akwirutira ni andu igana umuthi uyu matoi mundu ati ti wa thakame yao magiuga nie ni ndetekera kurutwo higo tari we no uhe higo emwe ni ani ni no na homo Idiota. Higo ndoge higo emwe. Idiota. Tonyo peto na homo ben. Ikihutie yo no kuikuwa na tiwera. Deki. Deki. Tonyo peto na homo ben. Do beto taigwe. Ya dio beto taigwe. Ndiwe no ukue. No ukue. Ndiga soka igisoka nyobore igi. Eithiwe. Nyobore igi. Eithiwe. Sa we ona agioni akwenda no we inyo mutiobekaga nigoda iguire. Twakuithie twakua. Mwakua ni mwakua. Na ilmo beto na homo. O ilmo ani. Ilmo ito ose digitale. Ona kedale na hiho yo, dai na hiho yo. Ko dage mundu higo. Dage mundu. Ogo ri we ni kina ki utakoragwo. Nduri higo. Na ini. We nduri higo. Ndire hiyo. Na draini na nikio tari ndungihota guteithia miri na higo ndingihota kumuteithia na higo ti kurega urarega ni haria hatangi ko itari ndanyita karitu riko winayo no muhe no ndimuhe nayo we winayo ndina no ndimuhe no ruto ndiri ndingimuhe haya riu ni ndinayo we winayo no muteithie no ye
Okay. Rĩu rĩ ndukire andũ arĩa matwĩroragira atiriri metikira kuruta kanyamu kanini mũndũ kanini tuteithĩrĩrie Mary one mbeca umere kire gĩratũma twende gũteithĩrĩria Mary umarĩria rĩwe ngwĩra andũ arĩa maratwĩrorera eroreria mũthenya ũmũthĩ ndamuhoya eroreria mũthenya wa ũmũthĩ na ndehoya niĩ ndingĩona mbeca ya gũteithia mũndũ ũyũ mbeca iria ndĩrarĩ nacio ndarutĩire wa irimũ itũ na ndũmũnete itugu tutiragethio mũnengere turathiĩ ndũmũnengere no irimũ itũ ndĩrarutĩire ndingĩona ingĩ cia gũteithia mũndũ ngũkwĩrĩte ũmere atĩrĩrĩ nao makĩteithĩrĩria Mary tondũ we ndũrĩ mũteithĩrĩrie Mary tondũ nani ndirĩ marute mũndũ takĩ marute kĩ mũndũ kagĩna kanini tarĩguo no kĩruta kagĩna ka 3,000 no kega ta iria we ũrarutĩire wa irimũ ta iria ndĩrarutĩire wa irimũ itũ mũndũ angĩrutĩra Mary nĩ Ngai akũmwĩka atĩa Ngai akũmũteithia mũrathime okay yũrĩ ũtekũruta ũrĩa ũtakũruta ndangĩtuĩrwo tondũ nĩ gũkorwo ndarĩ okay uguo andũ mateithĩrĩrie Mary mateithĩrĩrie Mary no amera nĩ mbeca cigana tũrenda milioni 14 na tuonete cigana muonete milioni 10 tuonete 4 tugatige cigana mwatigie 10 na nĩcio icio tukuonanagia hau nĩcio twetereire na no cionekire mũndũ angĩruta 1,500 o by the way nĩtwekĩte mathabu macio tukagayania 1,500 nĩgetha Mary atuhe karũgano karĩa angĩenda kũgweta kanini ka mũndũ taiguĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ 1,500 tukagayania tukauga o mũndũ 1,500 rĩ nake arutĩre andũ arĩa mamwĩgie mũno ũguo ko mũrĩ atano kana andũ 10 ũrenda kũrutĩra andũ arĩa we makwĩgie mũno rĩhana ta ihoya uge rĩu niĩ mwathani rĩ toniĩ nĩ ũndathimĩte na ndirĩ ũndũ njĩkĩte gũkũ by the way na nĩ ngwenda Mary akĩgweta tũndũ tũrĩa kũgweta atherie hau kũrĩ andũ meciragia atĩ andũ arĩa marwaraga higo rĩ nĩ mũndũ anyuĩte njohi nĩ mũndũ wa gwĩthũkangia kũrĩ andũ meciragia ũguo I think mũthenya ũyũ kwĩ mũndũ no ngĩciria atĩrĩrĩ Mary na nĩ ngwenda ũkĩgweta tũndũ tũrĩa ũkũgweta ona hau ũgwete kwĩ mũndũ mũthenya ũyũ nĩgetha ũtũtherageria ona ũrĩa ũcelebrateagwo kwĩ mũndũ wĩciragia atĩ andũ arĩa marwarĩte higo no mũndũ wethũkangĩtie ũyũ arĩ na mĩaka 17 18 19 arĩ mũndũ yani arĩ I think 20 years or there about nĩ agũtwĩra ya inatha wanjire niki angikorwo athũkangĩte ihinda rĩu so andũ marialize no mũrimũ o toria ũngĩ to kwĩ mũndũ wĩcire nĩgetha ũmenye atĩrĩ nĩ we nĩ Ngai ũgũteithĩtie no tha cia Ngai there is no reason na gwete atĩrĩrĩ atĩ ona kũrĩa anathiĩ thibitarĩ gũthondekwo rĩ ona gwĩtwa na tũnini ona hihi kũmũkĩra anakora o magĩthondekwo so nĩ Ngai mũtheri rĩu Mary nĩrĩga gũtuhirũgano haha ũguo no agĩtwĩra ũrĩa wanakorwo ũgĩcenjio rita rĩa mbere higo waheirwo nĩ ayo anti itere kire kiheo nĩ ya mother rĩu thaici hena mũrata wĩyumĩrĩtie mĩaka ĩyo ũkoretwo na thĩna wa higo ĩkoretwo ĩhana atĩa for the sake ya mũndũ atũrora rita rĩrĩ nĩ kuma rĩrĩa ndarwarire higo rĩ mĩaka ĩyo ti mĩaka mĩhũthũ tondũ mũrimũ wa higo rĩ rĩrĩa woka especially rĩrĩa wakinya nĩ wakinya kidney failure nĩ ta mũtũrĩre waku ũkaga ũkarũgama in fact tita ũkaga ũkarũgamia mũtũrĩre waku tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũtangĩka na ti kwenda nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũgũtwaraga rĩu nĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ingiuga ta rĩu iroto ciakwa nĩ ciarũgamire iroto nyingĩ personal iria cingĩndwarithia na mbere mũtũrĩre yani nĩ mũrimũ ũkaga na maũndũ maingĩ matarĩ mega nĩguo ingiuga rĩu njũria rĩu kuma mĩaka ĩyo yothe ũthiaga dialysis kahinda kaigana atĩa thiaga dialysis rĩrĩa thiaga maita matatũ no rĩu thiaga maita merĩ tondũ nĩ ũndũ wa finances thiaga maita merĩ kwa wiki o session nĩ thiaga 4.5 to 5 hours iria ĩtĩrathi mathaa matano thiaga 4.5 so nĩ process nditũ nĩ process nditũ ti hũthũ na hanini rĩu ũguo ndamwĩrĩte rĩ
ria higo cia fero ri ni ndithugumaga koguo kindu giothe ndanyua gikaraga mwiri-ini na nuona wira wa higo ni gufilter giko na kuruta excess for balance fluid mwiri-ini koguo giko kiu giothe kiraikara mwiri koguo mwiri ni unogaga to no ukimagine mundu wa kawaida ona tawe haha maita mario thugumaga in a day na niĩ nĩguo thĩ ngarutwo rĩu ngimete mathugumo macio na fluid ĩyo thia thutha thikũ ithatũ so you can imagine ti ũndũ easy na rĩu gĩko kĩu bado gĩtiratuĩka filtered kĩrĩu kĩraikara mwĩrĩ koguo mwĩrĩ nĩ ũnogaga mũno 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 rĩu mũthĩ tũrakorwo mũthĩ nĩ World Skills Day mũthenya ũyũ tondũ we nĩ Joanna participate rĩ ũcetetwo nĩ tondũ wa kĩ okay mũthenya wa mũthĩ rĩ World Kidney Day rĩ ikoragwo every Thursday ya kerĩ ya March every year na thĩ yothe rĩu ikoragwo ikũngũĩra higo na mũthenya ũyũ ukoragwo maũndũ maingĩ wa mbere nĩ kwerimisha andũ ũndũ wĩgiĩ higo nĩ kũrĩ advocacy rĩu gũkirĩte awareness and all that nĩ gũkoragwo na kuhimiza andũ mundu ni athiarorwo higo ciake mostly kidney disease it is a silent killer tondu kaga na ruo no ukoragwo githukia higo ciaku o kahora no ndutangiona so by time ukaria realize higo ni ciathukire stage ya mwisho tondu ikoragwo from stage 1 to stage 5 from stage 1 2 3 4 gutiri undu iguaga 5 niguo riu symptoms ciambagia kuoneka so it is a silent killer ni kando mahimizagwo makerwo ni wega guthie thibitari ukarorwo ithuĩ Africans turi andu ni metigirite thibitari muno ungirora andu ana guku Western the whites ri ni ona mundu iari ni athia body check up ithuĩ Africans tutiendaga tondu tuaga kindu utari niki wathie kurora no ukorwo murimu ucio ni hindi urambia uthie no hote gwika atia guthondekwo tene tondu unfortunately higo ru cigukinya stage yo gutiri undu ungi ni dialysis kana ki arafu andu bado ni mathia mukaerimishwo na mirire na ukakiroro taru ni kuri causes ira cirehaga ki kidney failure gukunja no to Jimmy agweta ri no nyende kuga ati murimu wa higo nduri miaka ona thaici ni guthi thibitari ukoretwo na tunini kana mundu na less than 10 years ne dialysis higo ni cifiri ni cifirite koguo ti njohi ikosaga though excessive ni ugiragio no ndagĩtarĩ ndagĩkwĩra ndũkanyue no nwĩragwo that extreme gũtirĩ kĩndũ gĩothe gĩkoragwo gĩkĩega ona maũndũ ici ingĩ cia kawaida too much is poisonous nĩguo kwĩragwo okay rĩu we taru for the case yaku rĩu hena tũmaũndũ waiguaga ona ũkĩigino maybe tuiguaga na tũkaigino at the beginning of your journey ni uri ngiuga ni yakwa yari kurio ni mutwe tu nona na fatigue taru fatigue ugicire no kunoga nona na yakwa yari kurio ni mutwe but nothing major undu ngiuga ati ndario ni mutwe ngaguraga pain killer ngameria ukahora little did I know ni pressure ya yokaga no rukuringana na ndagĩtarĩ manjĩraga rĩ maugaga atĩrĩrĩ I was too young gukorwo ngĩgĩa pressure koguo meciragia higo nĩcio ciarehaga pressure higo cigifight na kũu rĩ ciga create pressure mwĩrĩ-inĩ okay Jimmy no akĩigua ti gukorwo wĩ irresponsible na nĩ wega mũndũ mũthenya tũrakũngũĩra ũhoro wĩgiĩ higo nĩ wega gũthiĩ for check up nĩ wega guthoma githomo kiria kiagirire kigie horo wigi higo nigetha utokorwo kimenyerera higo ciaku you can imagine ati umuthi miri arenda milioni 14 nigetha thie agacenjio higo ria gatatu to ningihe milioni 14 ni no gikari ngigira no milioni ndarenda ngari we akienda gukorwo healthy guthuguma kuria mundu athio gathuguma uguo tu uguo na karitwo kira uguo na agacoka oro haha uguo nigetha mundu riu nigetha ekete uguo weka arabatara milioni 14 milioni 14 tugutarite so you know morally it is good na mwari makoro turiga atiri na we Jimmy ni njugo kinsi ukaiga atiriri ni twikagira priority ya maundu maria mangi mothe gubanga but health we don't yes
very crucial. Health yaku ya mwiri very crucial. Na mundu ta Mary riu ni guturirikania na aratuteithia kuririkana atiriri. One, we wambiriria ku appreciate how privileged you are. Ati tumaundu turia tunini tutekaga for granted ri. Tukiaria haha horo wa miaka ri, tukiaria horo wa iroto iria ingiri. Ogani emwe iki ifirite ri. Riu we macio na ti priority. Macio na ti maundu ngiambiriria gwiciria. Ni undu wa ogani emwe tu. Uti atina tukimwira ati ekire 30%. Acha. Ni ambia thondekwo. Mary ungimuria ngoro yake ri na mahoya make ri maria mothe okiracokagiria Ngai ngatho nake muhoyaga ri ni ati ingiukira ngoro honete na higo cia kwikiruta wira ona wage kuhe kindu kingi ni ndio sawa ni ngacokia ngatho what we take for granted na riu kauga atiriri maundu momwe namo mahanikaga maitho-ini maitu nigetha tuoneke uria tungi participate na kwi mundu iguaga rumwe rugano ruru na tukugite atiriri hakiambiriria no wigue rugano ruru rukuhituke tondu rauga noru. There is a reason why you have tuned. There is a reason why you are listening. There is a reason why this has happened when you are there. Okay? Ona koro tareke gwete kaundu kanini ga kirikaniro ka Musamaria mwema na ni Jesu aheanire ngerekano yo mwenye akiuga ati kwi mundu athiri agikora mundu wari muhure wuru muno na agatigo handu bara-ini akuire hau. Okay? Agitariria andu mithemba itatu akiwa hari andu mokire kuhitukira he mundu ucio mundu umwe agiuka akimwona akigera rutere akimuruthiria hanini akigera ruterera-ini uguo ndakahutio agithie thiireire mundu wa kere na gutwikaga ari mundu wa kanitha muno mundu wa kanitha nake mundu wa kanitha nake agiuka akiruthiria uguo akihituka cio ni agitonga icio no ngimona na taisia kama ngirora taisia na itambaya Riga mwathani awozo uri kuraga ucio cia ngirudi mundu akundikite ndie ndagicererwo na urgie na kia CWA ario kuna roigo mwathani awozo agiuka akihituka mundu wa gatatu nake ri Musamaria mwega ri agiuka akikora mundu ucio akimoya akimutwara handu mukawa-ini agithia kiriha kindu giake giothe gia kuria na gia kunywa akio mundu ucio aroragwo nginyagia haria akaiguira riu ucio tini haria gena akanyua na mwico wa mweri kamurira thiri aba betoro ho butheru be kundura bagweta aya matariini mutheru atakuaga riu ri na ngerekano yari nene muno ri na ndiaheanirwo ni Paulo ndiaheanirwo ni John ndiaheanirwo ni Luka yaheanirwo ni Ngai we mwenyewe kuga ati ni atuwe muno na kuri andu mithemba itatu kiuria ni atiriri we wi mwena uriku ogo iga the reason kwena reason ya tubati muthi turakungwira horo igie higo no muthi twina mbiri haha no muthi twina karito ithuothe twikarite thi haha hena reason iria tumite tukorwo tugikara thiini wa gikaro giki o toguo iga ati Ngai ndagitũma bump oro handu oro uguo na nikio tukwenda ku request mundu wothe uratwirorera for now nditurugame na Mary to niwe twinake kahindini gaka nigetha tumuteithiririe nigetha akorwo onake agithondekwo nigetha aikare muture ta andu aria angi no uyu ria yamba ni kuhuna ni maguru ria roya guku uguo so you know we have turiga atiriri na to me break it down tukiga ati mundu wothe uratwirorera angitwe ciringi 1,500 is very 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 important. Number 2 rigi korwo wina andu a family aku no wego marutire mbeca zine ino gwira gwatiri kindu kiria kingatagwo na kigongona ri gitigacoka no kiria kingatagwo na mwitio era ma dismiss acio ni twamenyerie one uguo riria gigoka gwaku ni ukarimo kumenya gigwikwo atia so ni kiuga Miracle no hote gututeithiriria ringi twe namba yaku ya thimu kana pay bill mundu ngeta kurugama hamwe nawe mundu ngeta gutindikira kindu nigetha twambirie process iyo nigetha ona we ikare miture ya andu aria kama kawaida Ndegi ukuge pay bill number ni 806
2369 uguthie kwa bike uguthie kwa M-Pesa kwa M-Pesa uthie pay bill 806 2369 account ni ritwa riaku your name na we M-Pesa number ni 0720 000 841 0720 000 841 marita mara meku mahuni mariko Mary Wanjiko Njeri. Mary Wanjiko Njeri. Yeah. Thank you very much. Mamua Mary ri akoretwo akiruta wira wa thoko. Yes, no first born wake. You can imagine mutumia ucio ona hana uguo ni ahete uyu higo. Ni ahete Mary higo. Na tata wao. Riu ni murata wake, a very close friend of wa Mary. Wenda kumuhe higo. No tumuteithiririe mwiroreri. There is a reason why tuokurehera kisi no nigetha tukiako tukimuteithiriria. Origi once again na mbeca turawikira hau uguo mundu wothe ni participate nigetha gutigirira ati muthenya mu tugi celebrate uhoro wigi higo na tugithoma maundu maria mangi mothe ona we nyite itemi ati hena mundu wakwa murire hena mundu wateithirie hena mundu wa kinyukithirie kinya rimwe na maundu make mothe magituika maundu ona ukigeka undu ungikirugamia mbere ya Ngai mundu kwi mundu kirikaniro-ini haririkanirie Ngai tundu turia kitekimwira kaundu kamwe mwathani akimwira ni akumuongerera Hezekia kimwira ni akumuongerera miaka 15 ni maandiko ni macokire makiuga ni arutire wira muru muno thutha ongerwa miaka ndiro athoma hau aja ndithomete ndiko thomithia twirawe na riu miaka 15 ongereirwo ri mora nduo muno na mwene hinya wothe uguo kama no maandiko marikitwo nigetha monani atiriri kauturu tu twega wikaga ri aikoro ni arugamire gitumi kigana na Ngai akiona mundu uyu ni abatie gwika ati ona kwera gorugano rwa Musa rukirwa ati Musa akuari ni atwikire ati ni eguthie kugucanĩrio mwiri wake ni wagucanagirio ni ngoma na Saitani ndukamake to yogeragira maundu na riu gwituika atiriri riu nginya haria gwakinya riu uria tugwika tuguthima mawega na mauru mawega maingiha agae muoyo ngwicio nake Musa na tuwiki ne sisi twakioro uguo ukuginya ahiukirwo karinga higari ndokona riga araringa maundu mangi Leu gutika iriria gwathimirwo ri mawega make makingiha so maundu macio mothe wikaga mega ri no muthenya umwe no makwariririe wiriga kuiga murito akitu testimony akaiga ati ni ndaheanie tu pesa handu mwari na mwako na ni mundu ari na thire wakwa muingiri akihingo akende na ageretie njira nyingi ndirarikana agituhe kuma kuria Netherlands agituhe ruiro aya nake mundu ngi na turiga ona we ni turiga kwani na tukaiga atiriri rimwe ri ni twetagirira Ngai no nake Ngai ni ithuetereire you take an action wambiririe gwika maundu maria na kwi mundu riri njikire kau hinya tondu na ndikire thiini wa roho wewe ubitwo ndarora kwiriri kwi mundu ugaga ri ndirakiheana na igwe ndina mathina maingi ndaheana na ni njagiru no ukona ni nginyitirira urikane kirikaniro-ini kwi mutumia wari na kamutu kanini muno kari gake gakuruga ge ka mwisho gake ka mwisho marugaga na murio marie makue the only auga it was actually a handful gudi ya mutwire atigarite maruge na mwana wake ni undu wa ng'aragu iri yarikuo mundu wa Ngai agicera akimwira atiri kau utigitie ri taruga na uhe arimi afu na mundu ucio wa Ngai urake kodi tari ndo tuge ndari thori tondu ri aire ka mbere oruge ka mbere ni nguria imagine mundu ucio akigia na witikio akiuga gwikoro uguo wauga athiiri akorire ni ongererekeire ndenda gwikira ciugo cia kuhinya atiriri gwitu maundu mundu ekaga twako ni turakuhingurira murango ucio ungi uyo kanyitite ati gaka ndiri kindu kingi ndigiirwo ni ndiri kindu kingi na no ko kau niko mbegu ya kuhingura wewe tari no kau niko mbegu ya kuhingura ici ingi so tu miriri ari kiria gitumite tumumenye tondu ti andu othe tumenyaga hari kiria giratuma utwirora muthenya umuthi to ti andu othe nayo ucemanagia nao na wiroragira no ni wikorire wi guku hari kiria gigutuma kia ku direct uguo okuria wauma wekora reke ndirorere tabarire ino na Mary ni arokite haha ringi na nie ni tukoretwo nake oro hindi ingi
effort icio ciothe rĩ tucokerie ngatho andũ arĩa mũrutĩte na ndũgirĩtio orona kũruta rĩngĩ na Ngai wa muoyo mũrathime acio inyuĩ mũrutĩte na we watuheanire kanyamũ gaku rĩ mwathani akugitire gatuĩke ũguo kugĩte igongona we na andũ acio warutĩire mũtikanagie na thĩna orona ũmwe wa higo kana ũrĩkũ atĩ ona no ũririkanagie Ngai ũguo nina nijika jimirigani atiriri nikindi mwire atiri sometimes ri aikoro konyu gutri muri mutoyo wina miri just thank God te komri no akwire process mo ndo besira muhudrite ni nyike muno na rimwe ri mirigote ino nijino nimunje we akwira Ngai ni ndikenda ndo goka gwite mucie ni ndikenda tutakwira gutakuingata tondu kono komri no riutu angedoro kona tu nigethe rutagira mawira make ma kawaida so I agree let's support that's for sure na tumunyite na njira nene muno makiria kuringana na Ngai akurathimite no hotu waku njire na kindu kiu kuheana wire Ngai ni ndaheana kindu giki na ndakiheana ni tondu ni na ni ndingenda undu toyu ugoka gwitu and God will surely bless you that's for sure na ke mundu wa roho mutheru kuga atia asana gwa tayo gwa maundu magirire atuke wa uteithio neka Ngai maundu magirire hatiri undu ungiuga riu mere tukirikiriria ri as we wind up pray ucio retikira kuhe higo mungithie tari ungiona mbeca ta ciothe ona zingioneka rucio we ready no mbeca tuigite so no mbeca stari cirakinyanira cigikinyanira rucio ni guthie wakigwa so God Ngai gututeithiriria muno na nijio ni kumuhoera ni kuhoera miri muhoera we tondu we ubito na roho mutheru ri by the way tondu we na roho mutheru ai au sokia gatho ugore ke mwathi cocokeria gatho mwathani na mundu gwitu family ugwe na mathina wa mwiri mwathani atuika kumuteithia mwathani nikio tuhana twetikia na haha twina ngugi na kagoni na ari angi nikio tuhana twetikia amen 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 ni ahona ni ateithia ko hani no da heana irio tondu riu we no ngiahoya uyu ayendaga mahoya we mahoya ni kindu gia bata muno haya thank you very much gacokia ngatho cia manya muno na nitukwenda gucokia ngatho nyingi customers othe a Promito ni tondu wa gwitikira gututhikagiriria na gwitikira gukorwo githura gwaka na ithui bias aria ndiragiria warie Nitukwenda gucokeria ngatho especially na mahingurite construction account na wira tura wina mweke wa gwika uguo nigetha wambirie thabari yaku ya gukorwo kigira na muci 0729506506 iyo niyo thabari iyo kwambiria yaku ya gukorwo ukigira na gwaku na turakwira mweri uyu twatiga thikuru 5 na nigetha tukorwo tukihinga offer twingire tugacinga mweri 15 na urabatara wekira milioni 1 twakwe ciringi 100,000 wekira milioni 1 twakwe ciringi 100,000 itikira kuhura thimu 0729506506 0729506506 wambirie thabari yaku ya gukorwo kigira na muciĩ gwaku nĩ njĩrĩ mũkoretwo mũkĩona nyũmba iria tũkoretwo tũkĩheana gũkũ ona ũmũthĩ twaima haha niĩ na Jimmy twathiĩ kũndũ twathiĩ kũheana nyũmba ya mũndũ ũngĩ koguo ĩkorwo wĩ hau ũguo ĩtĩkĩra kũra thimũ 0729506506 getha hingũre construction account wahingũra construction account rũgendo rwaku rwambĩrĩrie gũkorwo rũkĩambĩrĩria na ningĩ ni turabirie product ije no turika tuikurikanagie to buy and build ni kugati we rathira mbakoro gutirorera wina mweke wa gwaka gwaku aikono guthi wethe kia muiguithani na mwene kia kiukiredio mbeca cigana muiguithani na kiredio mbeca cigana uke gukugwa Promito woka kugwa Promito tunyithanie kia giaku na nyumba tuke tugwitie 30% na ithu tuke tuku implement project wetige gukugia kukungi urihage orokahora take advantage of the season on I call the construction account hingura wambie gusivu na maundu maku mothe ni mekoro memega no aikoro he wina kiera ni kwenda gwaka namba no yo 0729506506 tuke BQ utuke 30% twambie gwakira na
kandirikania kwena nduki muno miga twakagina nyumba cia rento onogera tugwakire rento ugera tugwakire hostel ugera tugwakire cia miriga yothe uria wothe ungienda no ukewaniri hamwe na ithu nigetha twambirie thabari yaku ya kwigira na mucii tukagucokeria ngatho cia manyo tondu wa wendo waku ri thitira mbere gutwara ni tukuonania wendo kuri miri na muno makirie tuthii na mbere gukuririkania ati ni ubati ukorokirira ugio mwega waku wa mwiri at the beginning twari hana Jimmy at the beginning of the year tukiuga atiriri focus on your health this 2026 na nigetha wirore nigetha urore health yaku on ambitions na iheo iria wendaga na maundu maria mothe wendaga gweka in future ukameka ni tondu ni ugakorwo wina ugio mwega wa mwiri ngai aguteithie ukirutaniria ukorwo kimenyerera ugima-ini waku wa mwiri gwakinya hau uguo hataikorwo hena mundu ngimiri you want to say something Hasani urengira mwiroreri ri otoguo wauga andu ni matake time mundu athie thibitari ahote kororwo rimwe test icio na citiri kiria mbeca nyingi tari wona uhoro wa higo ri uthitu guthimirwo mathugumo na blood pressure uguo na sukari nicigo guteithia tondu nyamu iria cirari ndi muno higo gufeel ni blood pressure na sukari icio nicio iria cirari ndi muno makiria ko ngithio rorwo tene umenyeke wina cio ni ukota guthondekwo na wikete no hone so take advantage of the season na no tukwenda gucokeria ngatho na marugami nawe hindi we thank you very much Jimmy. Do you have something to say? Ni na gucokia ngatho. Thank you very much. Do you have something to say? guturia na tuire thank you uyu ni murimu ya rwarite ni murimu ya rwarite okay ugira kagoni atia koni na kumuteithia ro mahoya mahutu hoya mahoya ma bata muno niguo ni mahoya mahutu hoya ukihoya no ukihoya maita ta meri mahoya mau ni ma bata muno ma guteithia muiritu wega muno niguo niguo karito ni no ole ke agutwarwo thibitari ahoria honete ano ngurikani henda wengi gukwira unginyua ndawa wengi kwira unginyua ungikorwo wi murwaru ona magua nugo ni ndamona utherukie kanyu gikombe kigima unywe nuthu ni ahingura murimu ucio no tawo thibitari Magwano kuri bariku. Magwano hemo nyo moyo. Megwano yeni. Oh megwano. Keruma. Keruma. No re keruma. Neta ko megularo. Adon ke mukurito mwe no kuhona. Na apio sokara hivi. Ona tawo thibitari rari ya pesa nyingi ugu. Ona no ne pesa cio kia kurutero. Na hone. No kore weka ugu. Nasa direka. Ndio. No riu karito nona gwirie ni ndithugumaga koguo yo ndatherukia ndanyua yo ni guthukia tondu ina potassium nyingi nyamu etagwo potassium no hikuraga murimu ucio tatariria weta to kuria wanathondekana wonirie atia kuria wanathondekana ni narugagira nguku irwarite kihuruto sikahona irwarite kihuruto hau eteithie ndokonyo tumaye tuingi ngakirathi nuthu uguo nuthu ikinyete hau nuanyua ukinyetie hau ni uguo tariu ni Pfizer ikathecwo ri wanjira ni kuthecwo ni ukoni na dagitari na we urathecwo ni kira kunyua migwano gwe urera na niki ni thecwo ya tetanus ya gutuma njikare ku modicate ndiramuria tondu ndirigita kuthecwo itiguo we ndunginyua macio iwe ona unyua macio rimo ase ndinginyua macio oni tikore mundu araremwo ni guthuguma ni guthuguma ni ndathi kahinda wega no iguo ni kuremwo ni guthuguma we ndio waheaga nguku ni kurega ciarega guthuguma ni kurega ciarora kihuruto igakua riu ndarugira ni kuhona ciahonaga kawe we murwaru kihuruto hasa no kugeria tukugeragia uria atungi muthondeka orageria na murimu na mwiri wa mundu ganti kana tige utwaro thibitari uguo kwiritwo mbeca ciaku ni ciataruhana twaciona hai ekio twaro thibitari kana tiguo niguo tukugeria mothe ni mugeria mothe haya ndaria uru ndiwe na ndina higo ni na hiyo uwe ndungeria horo wa maundu ma higo ndingeria maundu ma hiyo tona ndukimiri ndimiri thank you before we conclude no akiona karito uria turaguthekagia
Ndona Garitu na ndakena muno. Uguo muona no uguo aha. No uguo. Eni. Ndona mwire ni agitekeria biu. Ena afya biu. Ni akorwa sawa. Thank you very much for shokiri gatho cia mwanya muno. Tugutige na miako igano na tukuoni no sometimes niki tukuonie momwe mara tukoto tukiruta nigetha ugie kwi andu metikagia mona ukione ugitikie. Thank you very much. I really appreciate your good job. I was being conned even by some people whom you are close to, and it was not an easy journey for me. And I wish everybody to join Promito, surely. They are good people. They promise and they give the quality. Because there are some people they can promise, but they don't give the good, what somebody wants. And not only that, you guys, you are so patient, like to me. Because me, I'm so selective. This is what I wanted, and this is what I got from you. First and foremost, I would say that I am happy. I'm glad for this day. I've waited for this day. Elizabeth, people are very impressed around. Thank you. They have been coming to ask me who is the person building so that we can also contract them. In fact, somebody called me and asked me, now how much did it cost? I told them, please take your sketch there. They will tell you how much you will pay. Yes. If I started building this house without you, I think I would have just built a shell. Okay. Then, like every other Kikuyu, I come in. And that's I wait until I can get another loan, maybe after 3 years or 5 years. Yeah. But coming to you, because I knew I had the ability to take another loan and finish my house. I'm so happy that it is finished. There is nothing we are coming after this to say that let us add this roof, let us make the ceiling or what. The house is fully complete and ready for occupation. That is my joy. Ningependa kushukuru sana kwa Promito kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Promito kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja na nikachukua hatua ya kuwapigia, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu. Wame take 5 months na leo nimepewa nyumba yangu. Ama homeowner. Nasikia niko na furaha sana. Kwa vile sasa imefika wakati. Sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. So hili itakuwa your living room. Kikuwa hapo unaweza weka kiti yako moja hapa, ingine huku. TV unaiweka hapa. Hii ni your kitchen, part of the kitchen. Ukikuwa na everything, hapa kuna drawers hapa penye utakuwa unafanya usafi yako. Hapa ni the washroom, the common washroom penye utakuwa unatumia na iko na shower. Maji ni hot shower huku. So hii ni one of the bedrooms. See space inakutosha? Inanitosha kabisa. Inanitosha kabisa. Ukiangalia hata finishing venye imefanya ukuta. Hii ni the next bedroom. Ukiangalia pia the drawers, kwanza hizi drawers ni kubwa sana. Wewe sasa ndio unangojwa uingie na vitu. Tena urembo yake. Hii urembo nimefurahia sana sana. Kwa vile wamejengea tena kitchen is very very smart. Kwa hivyo kwanza hapa iko very manageable. I have nothing to complain. You have nothing to complain. Nimefurahia sana. Siku ya leo niko na furaha tele. Sijui niseme nini. Sababu nimepokea nyumba mzuri, nyumba ya kifahari. Hata sijui niseme nini, nasikia niko na furaha mingi. Nimeshukuru hata hiyo kasi yangu iko mzuri. Nyumba ni smart. Hata
ukileta wageni unasikia uko sawa. Kwa hivyo nashukuru Promito kwa kazi yao mzuri, kazi safi, kazi mzuri, kazi smart. It's been a good journey and I can see the end result has been good. I also want to say thank you to the contractor. We have been together in this journey and for sure they promised to deliver, and the house looked beautiful, and I'm sure I'm going to enjoy my time here. Welcome to your new home. Thank you, thank you. Yes. The home is beautiful. Yes. You have done an amazing job. Mm-hmm. I'm very grateful for the work. I encourage other people to come Yes. and work with Promito because as they promise, they deliver, and I'm very happy with the final product. Yes, I'm very happy. I'm a happy client, don't I? You look happy. Asante sana. Yes. I'm delighted. We worked this journey with Promito from the scratch, even looking for the location for where we will put the house. And so far, I've loved what they have done. From the interlock stones to the interior, whatever they have done, I'm so delighted. And thanks for the certificate. Thanks for the house. It will be a memorable. And I pray that God, you continue with this project and you continue to bless so many people. Thank you. Okay, asante sana. Today is a happy day. We waited for this day for so long, and I'm glad it has happened. I want to thank first the Almighty God for enabling us to do this. Promito, thank you so much. Thank you. Tony and your team, thank you so much. The works are wonderful, and I can encourage anyone who wants to build a house. These guys are efficient and they're good in what they do. So I'm grateful. We dedicate this house of Jacinta's family in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Ndio ndo ono mwe uruta mahitia na ona ndeke juge hatiri ndo ono mwe juge atiriri ucio ni mwega na wira ne rutite mwega niki gya gukenia muno. Let's begin from there. oje to matawa ri tagikirite mega na ngori ni mega ya thiini ku guothe ri sawa ri ni njega ni ndi handu ingi muruta mahitia. I came all the way from London to come and get the handover from you guys. Yeah. I was introduced by my friend Benna to Promito because she couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. Yeah. And I'm ready to introduce my friends. Yeah.